Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia muno Ngai witu na twagutia ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ndakwinyihiria muno we muriithi mwega we utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya kuruirirwo niwe, kuhotanirwo niwe Ngai kigongona kiama. Ndahoya gutherio niwe muriithi mwega ni tondu we wi wiki niwe rarutire igongona riega na ritikiriku kuna. Ria guita thakame ya guthambia na gutheria mehia ma mundu. Nini urakwiriire mutharabaini mwathani. Nini ndiratumire uthinio no thinikire muoyo uyu nigetha ngaturania nawe. Ndakuhoya Ngai kigongona kia matuini, Jesu kigongona kia ma utuhotanire maundu-ini mothe. Ni thengio ni tondu gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we muriithi mwega. Ndire Ngai ungi ngwambararia tiga we uturaga muoyo. Ndakuhoya unjiguirire tha na unyite guoko na uthambie na utherie ni tondu wa utugi waku. Ingiuga ndihitie ni kwihenia ngwihenia na uhoro wa Ngai wakwa ni ukwaga thiini wakwa. No ni tondu wa kugurara kwa mbere ya Jusufu ritwa riaku rirotugira na rironeneha muno. Tondu kuragurarirwo muthenya barigisi nigetha nyonekane muthenya wa umuthi. Ngai ni ndahera mehia na mawaganu ndi thiini wa kigongona giaku githeru. Ndiri undu ingihota kuga, ndiri undu ingihota kwaria, ona ndiri undu ingihota gwika utahotithitie. Ni ndatio thamaki wa matuini na ndawinamirira muno. Ni ndatia kiugo kia Ngai na ndagikumia muno. Na ndoiga ritwa ria Ngai witu ni itheru na ni riri hinya. Gutire Ngai ungi tawe na gutire uhotani ungi ta waku. Gutire Ngai ungi tukuinamirira na gutire Ngai ungi nguinamirira. Jesu muthamaki wa thamaki. Ngai cia thi ni ithiraga, ona itihihagia na itieragia. Ona iticokagia mahoya, Ngai wakwa mwathani wakwa we ni ucokagia mahoya. Jesu kigongona kia matuini, Ngai ici ni gukururia ikururagio no we ni gwitwara witwaraga. Na nduri hindi utangiumirira mundu waku. Ritwa riaku rirotugira. Ndahoya ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Maiguirire tha muriithi mwega. Marekere mawihia na mawaganu mao. Ni tondu nao mangiuga matihitie ni kwihenia me kwihenia. No horo wa Ngai wa mawitu ni ekwaga thiini wao. Lirikana ari othe matumite message cia gukorwo mena arwaru mathibitari-ini. Aria njui na aria itoe ndamaiga moko-ini maku. Aria me mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte na aria me bũrũri-inĩ wa Kenya othe ndamaiga moko-ini maku. We Ngai uhonanagia, honia andũ aya. We Ngai uririkanaga andũ aku riria me thĩna-inĩ na riria mari ũgwati-inĩ maririkane. Jesu kigongona githeru. Ngai wakwa mwathani wakwa honia athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana. Ndacokia ngatho ni tondu wa uhotani waku. Ndacokia ngatho ni tondu ni ukuigua na ni waigua mwathani. Ndakena ni kumenya ni uthikiriirie wi giti-ini gia thamaki, giti-ini gia thingu na gia theru. Giki giti ni kirumu na ni githeru gukira riua. Giki ikaragira we Jehova Jire murugu ikarite guoko-ini kuorio. Iguru ni riaku Jesu ona guku thi no gwaku. Ndakuhoya ndinyihitie muno ngikwira uririkane andu aria othe makomete mathibitari-ini. Ngikwira uririkane andu aria othe mari micii-ini marwarite matari no undu ungi matigitie. Jehova iguirira andu aku tha. Aria mari aku kuna mwathani na ni arwaru mahonie Ngai. Nigetha umongerere hinya wa witikio. Aria matari aku nigetha magie na gwitikio na kumenya kwi Ngai uhotanaga na Ngai uhonanagia. Maiguirire tha muriithi mwega.
ndwahonagia o andu ariega atheri, wahonagia nginya andu mohetwo ni minyororo ya daimono makamenya kwi hinya wa Ngai wohoranaga. Ritwa riaku Ngai rirotugira muno, ritwa riaku Jesu kigongona kiama rirotugira muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu, wi Ngai mwihoko witu na wi Ngai gikeno gitu thiini wa ritwa ria Jesu. Rurumukia wira mwega thiini witu Mwathani nigetha tukugocithie twi guku muhuro wa riũa. Thino ni tumiorotaga nayo igatuorota, no ndahoya unjiguirire tha na uiguirire kirindi giki tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa nituherete mawihia na mawaganu maitu, niturugamite njira-ini ciaku tugikwira ni wagiriire ni wagiriire ni wagiriire. Nituguthie na mbere na kwanirira na kuga Jesu ni muthamaki wa thamaki, tutigwitigira kuga ni ndagitari wa mandagitari, tutigutigitheria kuga ni murutani wa arutani ugi wa ma. Ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Ndakwenyihiria muno muriithi wa riithi, wi urithagia ngoro cia riithi na cia nabii na arutani, wi urithagia ngoro cia andu othe ni thengiu Jesu kigongona kiama. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha, wi Ngai uyuritwo ni utugi. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega Ngai kigongona kiama, ni wega Ngai kigongona kiria gitoranagia na kiria kihotanaga. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria thuri na atumia na anake na iritu aria tugomanite utungata-ini uyu muthenya wa umuthi. Utunyitithanitie ni tondu wa gutwenda, no gatunyitithania ni tondu wa ngwataniro ya ma hatari itheru. Ino ni ngwataniro ya matitheru, na tunyitanite na nabii na aria metagwo atumwo na arutwo Jesu Kristo. Areithi na heani akirira ni tunyitanite nao, no ni kirira kia matu-ini, kirira kia Ngai witu, ti kirira kia urathoni, ona ti kirira gia thi, ona ti kirira kia ihumo, ona ti kirira gia culture. Ni kirira gia kiugo kia Ngai kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Ni ndakwambararia muno Ngai, ni ndagutugiria muno. Magongona mothe maraire makirutwo tuburi-ini, magongona mothe maraire makirutwo magomano-ini ma njira, magongona mothe maraire makirutwo nyumba-ini cia uhoi wa mihianano, magongona mothe mararutwo ni diviners, magongona mothe na ciugo na migambo ciaritio ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, no ni athunagogi ya daimono. Ni ndamokirira na ndamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu, kuria guothe kuhaririirio mitino ya kuma kusimu, andu aitu makiumagara na makihunduka. Ndaharagania mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai, the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thakame ya Jesu niyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tui guku bururi-ini na iria tutoi, na iria andu aku maragerera mari mabururi ma nanja, kuria moi na kuria matoi. We wi Ngai. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini, uhotithie guthakia magongona mothe ma saitani, uhotithie kuraga ngamiario yothe ya daimono, uhotithie kuraga ngamiario yothe ya uru kuma uriku-ini wa ngoro. Ngai kigongona kia matu-ini, hande miario miega iria yumanaga na kuri we na iria igocithagia ritwa riaku ni tondu ni riri hinya. Magongona mothe marutitwo Ngai wakwa Mwathani wakwa tuburi-ini, mothe marutitwo kwa Freemasons na maria marahariririo tuko wa umuthi, ni ndimaharaganitie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-ini gwaku handu tutegukinyirika ni saitani, handu tutegukinyirika ni ndamathia, handu tutegukinyirika ni mucukani. Njemo ciaku daimono ni tucimenyete, njemo ciaku saitani ni tuciguite, ni toi murutire waku wa wira, na tukamenya wi kiguoya, tukamenya nduri watoria bara, watoririo ni muraika Mikaeli, na araika aku makiharurukio na gutiri kindu giatigirio giaku iguru.
Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai wa iguru rironeneha muno. Watoririo Ngai wakwa Mwathani wakwa eroreire hinya wa raiko kiruta wira. Ugitorio Saitani no kieherio gitiini unene-ini wa Ngai. Ukieherio matu-ini hamwe na andu aku aria oru. Ukieherio nene-ini hamwe na araika aku aria oru. Ukiharurukio kusimu. Ritwa ria muru wa Ngai witu rirotugira muno. Uguo na riu twiguku muhuro wa riwa Saitani wi mutorie. Thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga ni ndorie. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro citu. Thamakira meciria maitu. Thamakira mĩĩrĩ ĩno Mwathani. We wi Ngai utacenjagia. Wara no hinga waku Saitani ni umenyekanite. Twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ. Tukeohithania na Ngai ona tutariagĩrĩru maitho-inĩ make. Tutiriagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Tutiriagĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ. No nĩ ũtũiguagĩra tha no gatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre. Nĩ ũtũiguagĩra tha no gatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai. Nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia. Tuteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ritwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume. Tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. No nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ Mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno. Ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu muthamaki wa thamaki. We wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina. We wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina. Wathamakire thĩ ĩno Mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina. Wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfirmĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Ritwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Ritwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno. Rũciinĩ rũrũ Mwathani, ndirenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia Mwathani. Njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ. Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na biacara ciao. Wĩgocithie na mawĩra mao marĩa marutaga. Wĩgocithie maũndũ-inĩ mao mothe mũrĩithi mwega. Jesu mũnene wa nene. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Arĩa matarĩ mawĩra ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩa marĩ na ruo nĩ kũrigwo megwĩka atĩa na mekũrora naku. Jehova na matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma guoko-inĩ kũrĩa kũrĩ hinya. We ũthamakagĩra arĩa matarĩ mawĩra. We ũthamakagĩra arĩa matarĩ mabiacara-inĩ. Ndagwĩta Ngai mwega rũciinĩ rũrũ. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmaririkana. Kũmahotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩngenagio nĩwe tondũ we nĩ ũpũrobaidaga. Nĩngenagio nĩwe tondũ ndũmatiganagĩria. Nĩngenagio nĩwe, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua. Nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ciana ciao igũthoma nakĩo. Angĩ ona mangĩrwo matarĩrie matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũciinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biacara, nĩ Ngai ũmatũragia.
matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ, no matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai akĩgocithia egocithagia na ihiũ iria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndamaiga moko-inĩ maku, no nĩ marĩaga na nĩ manyuaga, no mangĩrwo matarĩrio ũrĩa marĩaga na ũrĩa manyuaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti therũ wĩ Ngai kĩriga, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũbangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre, arĩa ũbangĩte kwaramia maramie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ndanaigĩra na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩgongona gĩkĩ, kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte. Gĩtirĩ moko-inĩ makwa tabaũ na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire. Nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ nĩ waku. Roho wa ũhinga, roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩyambararia nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa ũici nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa wara na ũhinga nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Ona wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega tũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we no ma-confirm wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩciĩ itũ twamenengera na moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩharaganĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩgwĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩrĩ na ngũĩ, nĩguo makenaga mũno. Eheria ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ, eheria rũthũũro mĩciĩ-inĩ itũ, ĩkĩra ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na arĩa matwendagĩra maũndũ matarĩ ma gũkũgocithia, Jehova maũndũ macio nĩo twatindĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matatwendagĩra thayũ, Ngai kĩgongona kĩama, thayũ ũcio matatwendagĩra, kwao nĩkuo gũgũikara gũtarĩ na thayũ. Arĩa meriragĩria tũkuĩte tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithie mawĩko ma Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma ihumo citũ, mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ tweiga harĩ we kĩgongona kĩama. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka, tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, we nĩ wonanirie ũmĩrĩru, nĩ wonanirie ũhotani, nĩ wonanirie gũkirĩrĩria, ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo, Ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio, Ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio, ciothe nĩ ciaku. Mũthamaki, tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tũtikũhoya Ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni, tũgũtũũrĩra Ngai ũrĩa we, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara. Jehova, twetio gitĩri waku, twetio hotani waku, kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai, kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara, twarana na niĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya biba na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe,
ndeitirie ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ngitiria thuria ya natumia na anake na iritu ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru ugitiri ni waku no hotani ni waku Ngai na fifa ni yaku niwe utumaga maundu mothe magacire niwe utumaga maundu mothe makinyanire niwe utumaga maundu mothe mekike mihango yakwa yothe na mihango ya andu aya ndamiga moko-ini maku makiumagara na makihunduka twarana nao ngiumagara na ngihunduka twarana hamwe nani ni tondu we witagwo Ngai na tondu ni uritha ni wega Ngai utuiguirire tha no turirikane muno tutikwihoka andu tutikwihoka thamaki athi tutikwihoka aria mari hinya tutikwihoka aria mari igweta tukwihoka Ngai uria we na kiugo giki kinene na giotorania kiugo giaku Ngai witu ndaria kirathimo muthenya wa muthi uiganwo ni maundu maguo na uiganwo ni maundu maguo mega no tumiririe wega-ini muingi no hotani-ini munene na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV ona Theophilus TV aria kwanjitagwo muciri wa Mwangi na nie njitagwo Wanjiru wa Wainaina na tuka hau gwitira mahoya ma o mweri kana monthly prayers maria tugakorwo na mutariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu turi. Mahoya maya magakorwo mari ma anointing service na magakorwo magitongorio ni Bishop John Igithiri. Kwiwe ungenda guka Theophilus Church njatha-ini ikiriko? Theophilus Church njatha-ini itura ria Ngomongo Marurui na kuria mahoya maya magakorwo makiambiriria wega thinashara cia rucini o guthie na mbere. Hihi we ni ugakorwo kuo? Nie ni ngakorwo kuo na tugakorwo twetereire mwiroreri witu. Ndukanatire. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na miario mihoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri
nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ daimono nĩ ciathika nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Wega waku Ngai reke ũnjigane, kiugo gĩaku Mwathani reke kĩndongoria rĩkĩo. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe. Thĩ nĩyonaga ndĩ mũndũ mwĩhia, kĩrĩndĩ nĩkĩonaga itagĩrĩire, arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao no mone ndĩna mageca, no we wĩ Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ndahoya ũnyambararie rũcinĩ rũrũ. Mĩtego nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maingĩ marĩa andũ aku mategagĩrwo na maigagĩrwo, no we nĩ ũhotanagĩra, we nĩ ũndirikanaga na we nĩ ũnyitaga na guoko gwaku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri na ũhotani waku, ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩhoya na ngiuga wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, njiguĩrĩra tha tu ũndigithũkanie na waganu wothe, ũndigithũkanie na mehia mothe, ũndigithũkanie na mĩtino yothe na mĩkosi yothe na mathĩna mothe marĩa moimaga kusimu. Njohora kĩoho-inĩ gĩothe njohetwo, nduta ruo-inĩ ruothe ndĩ thĩinĩ waruo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Noguo ũgwĩkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha tũhote gũtwarana. Tũngiuga tũtirĩ na mehia ti-itherũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ mohoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, mũthamaki thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, thamakĩra athuri aya Mwathani, thamakĩra atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ngũkena na ngaraha rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩkĩrĩte mũrigo wa wĩra ũyũ kũnyitĩrĩra na mahoya mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio ya mahoya, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra Bible verses, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ angĩ matũmaga ciugo nditũ cia gũtirĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya, ti-itherũ we wĩ Ngai. O ũguo nĩkĩo twagomana rũcinĩ rũrũ, tũmanĩrĩrie tu na twĩkĩrane hinya, tũkĩambĩrĩria kiumia mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ithuĩ tũtikwenda gwĩtongoria,
tukwenda gutongorio niwe, tutikwenda kwĩrĩithia tondu we niwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mathaa maya merĩ ngũkorwo ndĩho, Jehova nyitĩrĩra no nyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Mahinda marĩa Ngai ũkũnjĩhokera gũkorwo ndĩho, nyitĩrĩra tu na ũgitĩre na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra waku wĩgocithie naguo. Nĩ wega nĩ tondũ twĩrĩgaine o weekend na andũ aya, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Na ũgatũgomithania gĩikaro gĩkĩ Mwathani, no ũndũ wa gũtwenda tu. Ũgatũgomithania mĩtambo-inĩ ĩno Ngai, no ũndũ wa gũtũhotanĩra. Njiguĩrĩra tha Baba na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũtũtongorie kiugo-inĩ gĩaku. Niĩ ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ndĩrirĩirie gũgaikarania nawe Ngai. Noguo Mwathani ndĩharĩirie ndigĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ makinyanĩra kiugo-inĩ gĩaku. Nao nĩ twatũrania nao tũthondekanaga thũmbĩ citũ mĩtwe, tũkenanagĩra nĩ tondũ wa ũtorania waku. Kaingĩ nĩ tũgeragĩra ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, o ũkĩenda gũtũruta na gũtũthomithia. Nĩ thengio nĩ tondũ maruo marĩa twanagerera thĩinĩ wa mũndũ wareka matũnine, irumi iria twanarumwo Ngai ndwanareka itũhobanie, mathĩna marĩa twanakunga thĩinĩ wa mũndũ wanareka matũbacanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndwanareka ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya, ndwanareka meciria maitũ mahagaige, ndwanareka ngoro citũ ithugunde maũndũ moru kana maũndũ ma waganu. Na kũrĩa twanagerera njĩra itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie tũrekere Ngai. Niwe Ngai witũ, niwe gĩkeno gitũ, niwe thayũ witũ na niwe mwĩhoko witũ, nawe niwe hinya witũ. Ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na ndetĩkia wĩ Ngai wa ũhotani, ndetĩkia wĩ Ngai mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtũgĩria Mwathani, nĩ ndakũnenehia Ngai. Tũhe thayũ na tũhe gĩkeno, Jehova no tũhotanĩre mbara citũ ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hotanĩra ciana citũ ciĩ mathukuru, hotanĩra aciari itũ marĩ mawĩra-inĩ, hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa othe twĩtanĩtio nao, arĩa mumĩranĩtie ngoro nao. Nĩmĩ citũ nĩ ciagaga kũgacĩra wĩra-inĩ waku, tũgateretha na tũkaria maũndũ matagĩrĩire marĩa twarĩtie Ngai, tũrekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngoro citũ maũndũ marĩa titikanĩtie twaũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia tu we wĩ Ngai, na ngĩtĩkia tu wĩ ũhotani-inĩ waku, ngĩtĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Niĩ ndirĩ mĩhianano ngwambararia, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, na magongona mothe marutagwo nĩ andũ na mĩtego njigagĩrwo nĩ andũ. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmĩeheragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra ona kũndũ itarĩ, ona kũndũ ũrĩ ũkarũa mbara na ũkahotana. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũngitagĩra, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmenyagĩrĩra. Wanahe thayũ nginya kũrĩa harĩa hatagĩrĩire thayũ, wanahe gĩkeno nginya harĩa hatagĩrĩire gĩkeno. Ngai wananyũmĩrĩria nginya na harĩa magũrũ maregerete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Andũ manahotanĩrwo mĩrimũ-inĩ na makaruta maũira, andũ manahotanĩrwo mathĩna-inĩ na makaruta maũira, no niĩ nĩ nyonete ũtegũtiganĩria ngoro yakwa na meciria makwa, nĩ nyonete ũtegũtiganĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ woguo watũgomithania kĩgongona-inĩ, no kwanĩrĩra tũkwanĩrĩra tu na tuge wĩ mũtheru, no gũkũgocithia tũgũkũgocithia na tũgũtĩithie. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũcenjeirie marĩtwa, we nĩwe ũtũgarũrĩire maũndũ maitũ mothe. Ũrĩa thĩ ĩratũĩ tiguo, na rĩu tũtironeka ũthamaki-inĩ wa nduma, tũtikuoneka magongona-inĩ ma hoi mĩhianano, tũtikuoneka maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, tondũ nĩ ũtũcenjeirie marĩtwa. Tũtikuoneka na mbara-inĩ cia kwĩrĩhĩria, tũtikuoneka na mbara-inĩ cia ũru o wothe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru, na Ngai ũtũteithie tũtigetue wĩra-inĩ waku, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio,
na nĩ athunagogi ya Saitani. Tutigithũkanie nao biũ nigetha tũhote gũgũtũgĩria na gũkwambararia mũno. Tukiambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai, na nĩ thengio nĩ gũtũma ũtũmaga tũhingũre kĩgongona gĩkĩ, ũgatũma tũkorwo twĩna bungũro. Nĩ thengio Ngai cia kũhingũra ona cia kũhinga. Tũhingũraga na mahoya na tũhingaga na mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwainĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ nĩ ũtũhotanĩire, ti itherũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Gũtũnengera cabi maita merĩ ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũtũgĩria na ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũkwĩgocithia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtwarĩte rebu ĩngĩ na ũgatwĩhokera mĩbango kana mĩtambo ya Zoom. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩtambo ĩno nĩyo ĩratũheire, nĩ ũguũrio wa andũ aku, wa ndungata yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igongona rĩrĩ ararutire ona kũrehe meciria ma Zoom thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ na ma rũcinĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo. Nĩ wega nĩ tondũ mĩtambo ĩno nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Tũhũthĩrie Mwathani muonere na mwarĩrie ona mwĩkĩre wa maũndũ. Tũgĩtungata Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtungata wothe tũgũtungata kiumia gĩkĩ nĩ waku Ngai. Wĩonanie, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngatugwo nĩ Ngai na ngakorwo menyereirwo nĩ hinya wa Ngai. Jesũ nĩ mũrĩithi mwega tondũ nĩ arĩithĩtie ngoro ĩno yakwa na akamĩka wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungate, nĩgetha tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Ngakena nĩ kũmenya ihinda rĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũthurĩirwo nĩ Ngai, na nĩgetha thayũ na gĩkeno kĩa Ngai cionekane igũrũ ritũ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai wĩ mwagĩrĩru, no ithuĩ tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku. Ngai wĩ mũtugi, no ithuĩ ũtugi witũ nĩ mũkunderu. Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, no ũhoti witũ ũthiragĩra o kũrĩ thĩ ĩno Ngai. Twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha, ndagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya tondũ wa wĩhokeku waku. Ndahoya gũthambio na gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, na ndahoya ũhe ũhoti na hinya waku. Reke njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩrĩ ũhoti. Ndahoya nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ, ũreke hinya waku wonekane na ũtorania waku wonekane, na hinya na ũhoti wa thakame na maĩ cionekane igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Reke cionekane igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na hinya wa ũhoti wa thakame na maĩ cionekane igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndagũthaitha mũrĩithi ũrĩ tha, wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa gũtũhe hinya. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ nĩ tondũ wa gũtwarahũra, gũtindania na ithuĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona gwĩka maũndũ manene, mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũtĩĩa na ngagũkumia Ngai. Hinya na ũhoti nĩ waku, we nĩwe ũheanaga hinya na ũhoti. We nĩwe wambararagia andũ arĩa marĩ aku. We nĩwe ũtoranagĩria andũ arĩa marĩ aku. Twahoya wambanĩrĩrie na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũtungata ũyũ, ũtwarane na ithuĩ mũrĩithi ũrĩ tha, ona ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũrĩ ũhoti maũndũ-inĩ mothe. Hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Tũikarĩte twetereire ũtũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, tũikarĩte twetereire ũtũtoranĩrie ũũru-inĩ wothe, ũgitĩri-inĩ wothe, nĩ tondũ wĩhokeku nĩ waku. Nĩwe twĩhokete na tũgũtũra twĩhokete, nĩ tondũ ndũrĩ wahotwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ harĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twĩ harĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ harĩ we nĩ tondũ nĩ wohoraga, twĩ harĩ we nĩ tondũ no wohanagĩra. Twĩ harĩ we nĩ tondũ nĩ ũhonanagia, twĩ harĩ we nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. We mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwĩwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ mwĩna hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Twĩ hamwe mũno onokorwo nĩ tũranĩtwo mũno mĩtambo-inĩ ĩno, no nĩ ngenaga nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo athurĩte itugĩ cia gũtirĩrĩra wĩra wake. Nĩ kũrĩ matanogaga, nĩ kũrĩ matakuaga ngoro, kana ndĩ kuo kana ndirĩ kuo, repeat yekĩrwo magakorwo marĩ kuo. Ũcio nĩ wĩhokeku mwega na ũcio nĩ ũtungata mwega na nĩ gũkorwo wĩ ngombo njathĩki. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Kuma Friday ndikoretwo ndĩ gũkuhĩ na ndikoretwo ndĩkĩrĩ o kũraihu, na nĩ ũndũ ndabangĩte, ti atĩ nĩ ũndũ ndekire ũguo ihenya ihenya, ndĩarĩ emergency. No Ngai agakorwo akĩrĩ o mwega na Ngai agakorwo akĩrĩ hinya. Ũguo ũmũthĩ ngagoca Ngai nĩ gũkuona we na kuona nĩ ũmenyereire maathani ma Ngai na nĩ ũmenyereire kiugo kĩa Ngai na tũgagĩkorwo tũkĩrĩ o hamwe mũno. Mũndũ nĩ ambaga kumagara, na woimagara ũthiaga o kũmatha, na kũmatha kũrĩa tũthiaga kũmatha nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe kũu ũrĩ no kumagara umagarĩte na ũgathiĩ kũmathĩria twana, na wona wamamathĩria nĩ ũmainũkagĩria kĩrĩa wamathia. Bwana asifiwe sana. No ũkorwo wamamathĩria matunda, no ũkorwo wamamathĩria kamũtu, na no ũmamathĩrie nginya ũũgĩ. Ũke ũmomĩrĩrie na ũmere momĩrĩrie, rũciũ nĩ gũkagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria, nĩ tondũ wa gũkorwo mũnyitĩrĩire wĩra, na ng'endo ingĩ thiaga nditindaga ngĩra andũ kũrĩa ndĩrathiĩ, nĩ ũndũ wa kũgitĩra mbara nyingĩ na mĩhĩnga mĩingĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na Saitani nĩ oĩ gũcora tũũndũ tũhana ma, na Saitani acoraga kamũndũ na agagekĩra tũmaitho, agagekĩra tũniũrũ, agagekĩra kanua, ũkona na nganĩma anganĩgu. Bwana asifiwe sana. Ndathire hĩndĩ mwaheirwo ũhoro wa thitima na nĩ yakwa na Kenya Power, ti ya mũndũ individual. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩatĩririe gũthiĩ kũrĩa ndathiaga nĩ ũndũ wa mũndũ, na ndingĩacenjirie gwĩka ũrĩa ndekaga nĩ ũndũ wa mũndũ, na acio nĩ andũ arĩa matakoragwo na mathirĩ, nĩ andũ arĩa atheru mũno thĩinĩ wa thĩ.
na Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku. Niĩ hũthagĩra solar, ndirĩ kũndũ hũthagĩra thitima cia Kenya Power, ona gũkũ tũhũthagĩra solar, na ndirĩ hĩndĩ tene ngahũthĩra Kenya Power. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru nĩ warahũkaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na nĩ wega kũmwĩra ũguo. Niĩ hũthagĩra solar panels, na hũthagĩra solar, na kwĩ hĩndĩ ndakonetwo nĩ mũthuri wĩ kanitha wa Gĩthũrai 44 akandehera inverters njũru, no ngĩcoka ngĩkĩenio iria ciagĩrĩire. Ngai akĩhingũra njĩra na ngĩreherwo macini iria ciagĩrĩire, na nĩngĩraga Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ona wa kũhotithia kũgũra mĩtambo ĩyo, na ndĩrĩ kĩndũ ĩtangĩruga, ndĩrĩ kĩndũ ĩtangĩhũthĩra, ndĩhoragwo na rĩrĩa kũrarĩ na heho. Ũguo Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme endaga kwĩbanga ta mũndũrũme, na ti gũtinda hau ũkĩrĩra ũkiuga anga ciathire ciaikũrũkire. Rĩrĩa ndamenyire mĩtambo ĩno ya thitima nĩ ĩrehaga thĩna wĩra-inĩ ũyũ, na nĩ ĩhũthĩkaga ta ndaimono, na ndirenda kũrenga maũndũ, Ngai agĩkĩhotithia na ngĩkĩgĩa na mĩtambo ya solar. Onawe ũngĩmĩenda no ũkũmĩona. Na gũkĩrĩ na njĩra cia mĩthemba yothe. Ũguo arĩa meciragia ta ndathire nĩ tondũ atĩ anga wakĩ, no, niĩ mĩbango yakwa ndibangũraga ũrĩa ngũbangĩte, ndicenjagia, ndingĩgwĩtigĩra ona ũngĩkorwo wĩ mũthamaki wa bũrũri, tiga rĩu mwene nyũmba kwendia. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ kũndũ ũngĩndoria. Ũguo nĩ kwenda gũtheria hau tondũ kũrĩ andũ marakiugaga ndathire anga, no. Arĩa nderire nĩ nderire, na ndĩmera ndĩ handũ ndĩ, na ndiraga andũ othe, njĩraga andũ atatũ tu a ũira. O a ũira tu, andũ a ũira. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ona kanitha-inĩ njatha-inĩ nĩ make sure nĩ twacenjia twĩkĩre mĩtambo ya solar, ĩgĩe goro kana ĩgĩe raithi. Thĩna yothe nĩ ya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na no kũrĩ manoka gũkũ na ngamonia mĩtambo ya solar ũrĩa ĩhũthĩkaga, na ngera Ngai nĩ thengio. Kwĩ heho, kwĩ mbura, kwĩ riũa, nĩ solar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gathanjĩ no kũitekĩrĩte solar mũnjeme guothe, ndĩarĩkĩte gwĩkĩrwo itanarutũrũrwo. Rĩu ngĩtigania wĩra ũcio, nĩ igũgĩkĩrwo kũndũ kũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na ibuku rĩa Danieli nĩ rĩgũtũgereria igenyo ingĩ nyingĩ, nĩ rĩgũtũgereria ũũgĩ-inĩ mũingĩ, nĩ rĩgũtũgereria ũmenyo-inĩ mũingĩ na ũtaũku-inĩ mũingĩ, na ngĩkwĩra nĩ rĩgũtũhe rĩtwa. Na ndiũĩ kana nĩ ũhoete Ngai ũmenye rĩtwa rĩrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Danieli. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũhoete Ngai ũmenye nĩ rĩtwa rĩrĩkũ Ngai agũthugundĩire na akũbangĩire, tondũ rĩrĩ nĩ ibuku rĩna ũũgĩ mũingĩ mũno, na ũmenyo mũingĩ, na ũtaũku mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No weterere wetherwo mahĩtia. O ibuku na ũritũ warĩo na ũrĩa rĩtariĩ, na tũtiĩtigithĩria na tũtikuma haha, ariũ na ithe witũ.
tutiĩtigithĩria na tũtikuma haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ heho nĩ thiru, na nĩ gũkĩa na gũgatuka, mũtikaige tũbuti haraihu. Mũtikae kũiga kabuti haraihu. Mũtikae kũiga hiũ cia njora haraihu. Tondũ Jesu Kristo nĩwe werire arutwo ake, mũndũ ũrĩa ũtarĩ rũhiũ rwa njora nĩendie kabuti agũre. Na indo icio cierĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtekũbatarania ũthamaki-inĩ. Na ũthamaki ũrĩa tũrĩ ti wa iguoya, ti wa gwĩtigĩra. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ nĩ wa Ngai witũ. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ndoima kanitha njatha-inĩ tondũ ndambire kumĩra kũrĩa ndarĩ, ngĩũka ngĩthiĩ kanitha, coka ngĩcoka okuo nĩgetha ngĩrĩkĩrĩrie rũgendo rwakwa wega mũthenya wa ira. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩreraga Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ wa ngoro. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thayũ wa meciria. Nĩ thengiũ tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ndunyanĩte na ndigatunyana. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ kĩndũ kĩa mũndũ ngagarũra na njĩra ya wara ũrĩa Samueli oigire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirĩ mũndũ ngahenereria na njĩra ya wara nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa yake, ndĩmũtunye mĩgũnda yake, ona ngarũre makambuni make. Ndirĩ mũndũ ngahenereria na njĩra ya wara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ gĩothe gĩtunyanagwo na hinya, ndũkanatindanĩrĩra nakĩo. Kĩndũ gĩothe ũtunyĩtwo ndũkanatindanĩrĩra nakĩo. Kĩndũ gĩothe ũtete thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 rĩkũhinga andũ meroreire, rĩkũhinga andũ mahingũrĩtie maitho. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gatakahinga watho-inĩ. Kĩrĩa tũtegwĩka tũtingĩongerera kana tũrutarute. Ndũngĩongerera ndũkongererwo matũhũhũ. Ndũngĩrutaruta ndũkarutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ kũrĩ audio nyingĩ mũno ndũmĩirwo nĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona amwe arĩa makĩrĩ bũrũri wa Kenya. Makanjĩra niĩ ciĩ haha nĩ ndagarũrũka tondũ nĩ ndona ũrĩa ũtũraga ugaga. Ndacoka gĩtina-inĩ gĩa Theophilus Church. Gĩtina gĩticenjagia. Na ingĩ nyuga mandĩkĩra ngamera honge nĩcio ikohokaga tondũ itirĩ na hinya wa mũri wa itimũ wa gĩtina. Na ciakohoka ikohokaga na matunda. Na matunda matimenyaga nĩ makohokire. Nĩ moimire honge-inĩ, nĩ moimire gĩtina-inĩ. Matunda matikoragwo na thĩna. Bwana asifiwe sana. No rũhonge nĩ rũkoragwo rũkĩmenya nĩ ngohokire na ndoima gĩtina-inĩ. Noguo ndĩmwĩrĩte inyuothe statement-inĩ ĩmwe. Na ndiĩhĩngĩcaga na ciugo ciakwa na ndicenjagia na ndigarũrũkaga. Na rĩu ti hĩndĩ ngũcenjia, kwanja rĩu nyumĩte mũtwe mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Eterera wone hinya wa Ngai, wone ũtorania wa Ngai. Wathethũka wathiĩ kũ? Wathethũka wathiĩ kũ? Ibuku rĩrĩ tũrathoma rĩa Danieli
ndakwĩra rĩna ũgĩ mũingĩ, rĩna ũmenyo mũingĩ, na rĩna ũtaũku mũingĩ. Na rĩo wĩharĩrie o mbara ya ibuku rĩrĩ. No tondũ rĩu nĩtũmenyete kwĩgita, nĩtũmenyete ndathano, Ngai witũ nĩarutĩte ciara citũ ndathano, Ngai ũyũ nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ciara ciaku nĩ irutwo mũrũĩre wa mbara. Na Ngai amũrathime tondũ mũrĩ arata ama. Mũrĩ arata ama. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩinũka gwake mũciĩ harĩa twakinyĩtie, Danieli 2:18, akĩmenyithia mũndũ ũgwĩtwo Hanania na Misaeli na Azaria ũhoro. Athiĩte kũmathia kĩ? Athiĩ akĩaria na mũndũ ũyũ wa nyũmba ya mũthamaki wetagwo Obadia. Akĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na thĩna rĩga Obadia ndaruta kwa Obadia. Tareke tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 kwambĩrĩria 15. Danieli agĩkĩarĩria Arioku ũcio mũnene wa arangĩri a mũthamaki, akĩmũria ũũ atĩrĩrĩ, kaĩ mũthamaki atuĩte ituĩro rĩa mbũkĩrĩra ũũ nĩ ũndũ kĩ? Nake Arioku agĩcoka akĩmenyithia Danieli ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũhana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo Danieli agĩtonya harĩ mũthamaki, akĩmũthaitha amũhe ihinda nĩgetha akahota gũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Mũndũ gwĩtwo Danieli athire gũthaitha mũthamaki. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũyũ wakinyĩirie Daudi ũhoro, wetagwo Arioku, na nĩwe wahetwo wĩra wa kũragana. Nĩwe wahetwo wĩra wa gũcaini dokumenti ciothe cia ũragani. Nĩwe wahetwo wĩra wa gũcaini dokumenti ciothe cia ũragani. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mũndũ gwĩtwo Hanania na Misaeli na Azaria nĩmaiguĩte Danieli nĩegũthiĩ gũtũngana na mũthamaki, nĩ harĩ ũrĩa metagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ ũrĩa merĩgagĩrĩra, nĩ harĩ ũrĩa matanyaga. No riboti iria mareheirwo mamĩamũkĩrire o ũrĩa tariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mamĩamũkĩrire o ũguo ĩhana. Makĩrwo ĩhĩ ũguo mũreciria tiguo, tondũ kaingĩ na kaingĩ mũndũ imĩte kwa mũthamaki nĩetagĩrĩrwo akorwo he kanyamũ akuĩte, he kabahaca akuĩte, onokorwo nĩ ka redi kana nĩ ka white kana nĩ ka brown, nĩ kũheanagwo tũbahaca. Ũguo mũndũ gwĩtwo Hanania na Misaeli na Azaria
nimetagĩrĩra tũbahaca. Hihi meciria-inĩ mao noririkane ngai ici cia Nebukadnezaru nĩ ngai cia kũratha irũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ macio, nĩ ngai cia kũratha ikĩrĩa na ikĩnyua, na nĩ ngai cia kwĩrĩrwo iheo, nĩ ngai cia iheo. Ũguo nĩ mambĩte kwĩrĩrwo kĩheo nĩ mũthamaki Nebukadnezaru atĩ wona mwahota kũratha nĩ ngũmũhe iheo, mwahota kũndaũrĩra nĩ ngũmũhe iheo, mwahota kũnjĩra ũrĩa ndotete nĩ ngũmũhe iheo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ iheo twĩragĩrwo na tũgaciamũkĩra, tondũ tũtikũranaga mahinda ma kwamũkĩra na mahinda marĩa matarĩ ma kwamũkĩra. Tũtikũranaga mahinda marĩa ma kuoya na matarĩ ma kuoya. Kũrĩ kĩheo kĩamũkĩra kĩnine wĩra wa Ngai, na nĩ kĩheo. Kũrĩ ũtungata ũngĩtungata handũ ũthiĩ ũheo maĩ ma kũnyua mathatie kĩrĩa gĩothe kiuma ho, kana kĩrĩa gĩothe kiuma thĩinĩ waku. Wĩmenyagĩrĩrei, wĩmenyagĩrĩrei. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Wĩmenyagĩrĩrei. Ti hĩndĩ ciothe ũngĩamũkĩra kĩheo kĩrĩ gĩa gatani mũthemba ũrĩa mwega. Ti hĩndĩ ciothe ũngĩamũkĩra kĩheo kĩrĩ gĩa thahabu kana kĩa fedha, tondũ kwahota gũkorwo kĩheo kĩu nĩ anointing ĩrarĩhwo, tondũ andũ nĩ ara na njĩra ya kũrĩha anointing na gũtapa anointing. Ruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Danieli akĩinũka mũciĩ gwake akĩmenyithia Hanania na Mishaeli na Azaria ũhoro ũcio, o acio marĩ a thiritũ yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ, haha ũnyite mũno. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ nĩguo amaiguĩre tha. Ona ti maũndũ manene. Haleluya. Akĩmera Azaria, Mishaeli na Hanania, thaithai Ngai wa igũrũ nĩgetha amũiguĩre tha. Thaithai Ngai wa igũrũ nĩgetha amũiguĩre tha. Amũguũrĩrie ũhoro ũcio mũhithe nĩgetha a Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Atĩ nĩgetha mũndũ gwĩtwo a Danieli matikore, ararĩrĩra akarĩrĩra nginya andũ acio matarĩ ahonoki, matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmera mathaithe Ngai wa igũrũ, na ti nĩgetha amahe ngari cia ita, ti nĩgetha amahe mĩgũnda, o amaiguĩrĩre tha tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti.
maiguĩrĩrwo tha tu. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ ta kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ ta kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ainũkirie riboti ya gũthaitha Ngai gwake mũciĩ. Ainũkirie riboti ya kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. Ta njĩra umĩte na mũciĩ, ciana igwetereire, cietereire kamũgate kana gakeki. Ũcira ciana ciakwa, ũkai haha, rekei tũthaithe Ngai wa igũrũ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Rekei tũthaithe Ngai wa igũrũ nĩgetha etĩkĩre gũtũguũrĩria maũndũ maya na maya. Na nĩmagwetereire thikũ 2-3. Ona ũngĩkĩgũthwo mũgongo na thaburia nĩ mwana, mami tũretereire mũgate, baba tũretereire kanyama, ũcoke ũke twĩre tũthaithe Ngai wa igũrũ atũiguĩrĩre tha. Na ũthiĩte thikũ icio ciothe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Amũiguĩrĩre tha na amũguũrĩrie thĩna ũrĩa wĩho. Tondũ rĩu rĩ, inyuĩ mũtikae kũmakio nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ĩ, ta atĩ nginya gĩkuũ nĩ kĩrekererie nĩ mũthamaki. Gĩkuũ nĩ kĩrekererie nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ amaiguĩrĩre tha, netĩkĩre kũmaguũrĩria. Sara tarora TV ĩno nĩ ĩrabucabucia ũguo, nĩ ĩrahĩnga maitho. Netĩkĩre kũmaguũrĩria ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha a Danieli matikae kũũra. Ciana ciakwa cokeriai ngatho, Ngai ngatho, tondũ ndĩ muoyo. Mũthamaki atuĩte tũũragwo. Mũthamaki atuĩte tũninwo. Mũthamaki arekereria mũgambo tũũragwo. No nĩ tũgũthaitha Ngai wa igũrũ twĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ tũgũthaitha Ngai wa igũrũ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhonokia mĩoyo itũ, ũrĩa tũkũhonokia andũ arĩa angĩ, tũtikeyende. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekereirio. Hanania gĩkuũ nĩ kĩrekererie. Mishael gĩkuũ nĩ gĩkĩrekererie. Azaria gĩkuũ nĩ kĩrekererie. Na aya nĩo Shadraka, Meshaki na Abednego. Ndũkae kũrigwo nĩ arĩkũ aya. Anake aya mangĩakuire toguo Wanjiru oiga, ũhoro wa premature death, no makĩgĩa na mũciari ũrarũgama mwanya-inĩ ũgwĩtwo Danieli. Makĩgĩa na mũndũ wa Ngai ũraregana na gĩkuũ. Makĩgĩa na mũndũ wa Ngai
ũramagurĩria thiri, akamera njĩra iria mekũgerera, ũrĩa megwĩka, onakorwo hihi ĩyo tiyo riboti ĩrĩa matanyĩte kuma kũrĩ Danieli. Toko nĩ mangĩetereire maigue nĩ tũhetwo mĩgũnda ya gwaka kanitha, nĩ tũragũrĩirwo mbarathi ta iria ikuaga thamaki, nĩ tũraheirwo kĩwanja speaker, nĩ tũrerirwo nĩ tũgwakĩrwo kanitha nĩgetha ũgarũrwo marĩtwa wega, nĩ tũrerirwo nĩ tũgwĩkĩrwo ũndũ mũna. Ngai ciakũ ngĩiheanaga iheo okorwo ndũrĩ wamenya. Nĩ tũgwĩkĩrĩrwo kanitha tairo nĩ andũ a mĩaki ya kũngĩ, nĩ tũgwĩkĩrwo ũndũ fulani. Ona ya Hanania na Mishaeli na Azaria rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no metagĩrĩra tũũndũ tũngĩmakenia, no metagĩrĩra tũmaũndũ tũngĩmakenia, no magĩkorwo nĩ manyuĩte kiugo kĩa Ngai wega ta ũrĩa kĩaingĩrĩte thĩinĩ wa Danieli. Na nĩkĩo kuona ona hĩndĩ yao ya gũikio mwaki-inĩ matiamakaga, tondũ nĩ marutĩtwo kũmia mũtwe nĩ Danieli. Na Danieli ndaiguire thĩna gũthiĩ kwĩra Arioku, mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki athondeka maũndũ ma mbũkĩrĩra, nĩkĩ karagũrũka. Na ndiũĩ atĩrĩrĩ, mũriũ Belisazaru rĩ, nĩ arĩ na kĩrĩa, nĩ arĩ na ndigiri, nĩ ataragwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ogĩ, nĩ angĩoragire mũriũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ihinda rĩgĩkinya, andũ aya magĩthikĩrĩria Danieli, magĩtaũkwo nĩ ũũgĩ wa Danieli, magĩtaũkwo nĩ ũtaũku na ũmenyo wa Danieli, na makĩnyita nĩ tha irĩkũ mabatiĩ nĩ kũigĩrĩrwo ihinda rĩu, nĩ tha cia gũtũũra muoyo. Tondũ matiahunjĩtie, nĩ mendaga kũhunjĩria ago na aragũri na ciĩko na ahoi mĩhianano. Tondũ matiahunjĩtie, nĩ mendaga matigĩrĩre ũhonokanio nĩ woneka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Akĩmera mathaire Ngai wa igũrũ nĩguo maiguĩre tha, amagurĩrie ũhoro ũcio mũhithe, nĩgetha Danieli matikore me hamwe na andũ arĩa angĩ othe ogĩ a Babuloni. Ũguo gũkua wĩ mũnyinyi nĩ kũũra, gũkua premature death nĩ kũũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Tutigũkua premature death. Ndũgũkua premature death we. Ona we wĩ gĩtanda-inĩ. Nĩ ndamwĩrire he mũtumia ũmwe ra request oke ikarage na mũthuri, moke maikarage kanitha nĩ tondũ wa ruo rũrĩa mena ruo. Ngĩmera kanitha gũtingĩhotekeka. Rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ aiguaga tha. Ngai nĩ ahonetie mũthuri ũcio. Ngai nĩ ahonetie atumia erĩ na akamahonia na akamaruta itanda-inĩ. Ngai nĩ aiguaga tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ aiguagĩra mũndũ tha. Nĩ Ngai ũiguagĩra mũndũ tha akamũhonia. Nĩ Ngai ũiguagĩra mũndũ tha
haya na gwetha ũngĩiguĩrĩrwo nĩ Ngai, gwetha ũngĩiguĩrĩrwo nĩ Ngai, kĩrĩndĩ kĩarora gĩkaga gwĩtĩkia. Danieli agĩthaithana nĩ tondũ nginya wa andũ arĩa matarĩ ahonoki. Ithuĩ tũthaithanaga nĩ tondũ wa o andũ arĩa athingu tu. Twĩciragia tũrĩ athingu tũrĩ akinyu ũthingu-inĩ. Ũguo nĩguo meciria maitũ meĩraga. Na rĩngĩ ũthingu tũrawaria ta ng'ano. Ũthingu ũrawaria ta rũgano. Wendo ũrawaria ta rũgano. Tondũ ciĩko iria wĩkaga nĩ cionanagia ti cio ũthingu. Maũndũ marĩa wĩkaga nĩ wonanagia ti mo ũthingu. Bwana asifiwe sana. Na ndamwĩrire mũhingũke maitho tondũ o ibuku rĩkoragwo rĩrĩ na mbara yacio. Na tiga tũkoragwo tũrĩkanĩire tũgũthoma ibuku rĩa Danieli. Tũthome ta haha Danieli ũguo tũrathiĩ tũthomete na ũhoro wa iheo cia kũheo igongona-inĩ, cia kũheo wĩ mũtungatĩri, cia kũheo nĩgetha ũhote gũtungata Ngai. Kũngĩtuĩka ningĩ no ndemano, gĩthiri ahunjagia ũhoro wa gũtemana. No mũndũ ũrĩa ũtemagwo nĩ ũrĩa wĩ mbere ya icembe. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa wendaga kũhumbĩra ma, niĩ ndihumbagĩra ma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue thutha wa kũnyitana. Ta thikĩrĩria ũigue thutha wa ngwatanĩro ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Hanania na Misaeli na mũndũ ũgwĩtwo Azaria. Na ndakwĩra nĩo Shadraka, Meshaki na Abednego. Bwana asifiwe sana. Rĩu betiri nĩ yathiĩ thĩ, nĩkĩo waigua generator ya ruruma automatic. Ĩrurume mathaa merĩ, ĩchanji betiri. Nĩkĩo ndakwĩra ndihũthagĩra thitima, hũthagĩra thitima yakwa ya solar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu gĩthomo korwo thitima kũra ciora, tũngĩahinganĩrio gĩthomo haha o rĩmwe. Na njĩkaga ũguo tu nĩ ũndũ wa kwenda Ngai ũrĩa nyendete. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue thĩiniĩ wa raini ya 19 ũgũigua kagenerator ka ruruma, ũkamenya gegũchanji betiri cia solar mathaa merĩ, na gatingĩhũthĩra magana macio matano, na ndĩrurumaga thikũ ciothe. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaturwo nĩ gwĩciria ũtungata-inĩ, tondũ mbara no nyingĩ na mbeca no ikĩbataranĩtie nyingĩ cia wĩra wa Ngai. Na gũkinya atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli. Haleluya. Ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ. Haleluya. Haha nĩho ndĩrenda tũrore ũhoro wa mathaa. Nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Thaa cia ũtukũ athiĩte mahoya-inĩ rĩ, gĩtanda-inĩ kana harĩa akomete rĩ, akĩguũrĩrio maũndũ marĩa ahoyagĩra, akĩguũrĩrio maũndũ marĩa eriragĩria, aguũrĩrio na kĩoneki. Ũguo rĩ, ihoya rĩa Danieli nĩrĩakinyĩire Ngai atĩ Ngai amũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai amũiguĩrĩre tha. Nĩrĩakinyĩire Ngai atĩ Ngai amũiguĩrĩre tha. Nakĩo kĩoneki gĩa ũtukũ gĩkĩrekererio. Thaa cia ũtukũ akĩarĩrio na mũgambo mũnene nĩ Ngai, akĩguũrĩrio ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Na kũguũrĩrio rĩ, ũthikĩrĩrie mũno haha no nyite. Ĩguũragĩrio
maundu maria me thiini waku, uguragirio maundu maria me thiini wa mundu ucio ungi, uguragirio maundu maria mundu ucio ungi ahithite, uguragirio andu aria maingira miaki-ini yaku ungi ni tondu wa iheo. No ririkane andu aya ungi merirwo iheo ni Nebukadnezaru, nacio ni mari ready gucioya tondu mari thi yao ya kuoya kiria maneo. No Danieli na Hanania na Mishael na mundu gwitwo Azaria matiari akwamukira iheo cia miaki ya kungi nigetha magemie kanitha, nigetha megemie, nigetha make manyumba. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ rĩ tutina magirira mihianano nigetha turie na tunyue. No nyite muno, tutihoyaga miaki ya kungi nigetha turie na tunyue. Tutina magirira Ngai ingi, na tutiri arogi na tutigatuika arogi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondu wathana utugi wa Ngai. Danieli tiugo-ini athire kana ũragũri-inĩ, tondu mahoya make mari na mutaratara mwega. Akimenya season iria ari thiini wayo ni ya kwamba kuhoya Ngai amuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Tondu ithuĩ mahoya-inĩ maitũ tutikũraga seasons. Agĩkũra na season ĩno nĩ ya kũiguĩrĩrwo tha, ambe atigithũkanio na gĩkuũ, nambe andũ ake mambe mahonoke. Hanania na Mishaeli na Azaria mambe mahonoke. Akĩonana to ũguo tu, nĩ kũrĩ my brothers, to tigukiuga kwanyu mũciĩ mũrĩ athingu inyuothe tikuga mũrĩ amũre kwanyu inyuothe, no gũkoragwo andũ nĩ makũhĩa na meitanagia muno nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, aiguĩrĩrwo tha, maiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nginya na andũ aya akarideyo nao mahonokere ho, nginya nago na aragũri mahonokere ho. Akimenya season ĩrĩa thĩinĩ wayo nĩ season ya mahoya. Bwana asifiwe sana. Na ni mahoya mariku ma kuiguĩrĩrwo tha? Wanekora wĩ season-inĩ ya mahoya ma kuiguĩrĩrwo tha na ũretio tonga, ũgũtũra ugaga Ngai ndaiguaga na nĩ wĩhingaga kerĩ kiumia. Bwana asifiwe sana. Tamenyaga mbara ciaku ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana ĩ, ũkamenya ũbatiĩ kũhoya ũndũ ũrĩkũ, no kamenya ni undu uriku batie ni kugweta mbere ya Ngai na guthie naguo. Ni uhuthagia murigo, ona kareke ngwire undu ni uhuthagia murigo wa kugiriria. Ngai ni njokire goko migate ni mithiru makombe. No. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ni njokire goko, ciana ciakwa nĩ nyingate thukuru na iracoka thukuru ũmũthĩ. Season ĩno rĩ ũbatiĩ kũhoya atĩa? Mbara ĩhana atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ wega gũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa, tondu ona mũrwaru na nĩ tũthomete ũhoro waguo, na thũngũrũrũ na cũcũ wa njoka na ndirahũgĩ nĩ ikũranaga season ya gũthama, nĩ ikũranaga mahinda macio ma gũthama. Bwana asifiwe sana. No atĩ andũ a Ngai matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Danieli agĩkũrana nĩ ihinda rĩa kũhoya atĩa, nĩ ihinda rĩa kwaria na Ngai atĩa. Nĩ ũrĩ wakũrana ihinda rĩaku rĩa kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai? Nĩ ũrĩ wakũrana ihinda rĩaku rĩa kũririkanwo nĩ Ngai?
kana ũthiaga mbere ya Ngai pupu. Bwana asifiwe sana. Niũĩ ũtũragio bara tondũ kũranaga kĩmera. Nyitareke ndĩmwĩre tondũ kwĩna iheo iraheanwo cia kũgemia makanitha, ingĩheo ndingĩoya thaa ici, ndingĩoya kĩndũ onakĩ. Kĩu ikare wĩ mũhunyũku. Ingĩheo macini ndingĩoya tondũ this is not the right time yakwa kwamũkĩra. Inyuĩ mũkĩrai inyuĩ arĩa mũramũkĩra, tondũ nĩ ũrakũrana mathaa na mahinda. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtukania ariũ na ithe witũ. Ndũkamake nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, makio nĩ ũrĩa ngoro yaku ihana na ngwatanĩro yaku ihana na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ na ti ihinda rĩa kũhika kana kũhikania. Ũikarĩte hau wetereire kũhika na kũhikania, nĩ thĩna waku, ũgũkua tene. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua kahũna. Rĩrĩ ti ihinda andũ aitũ rĩa gwĩkĩra fashion. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrana season ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Danieli agĩkũrana. Danieli akĩmenya season ĩrĩa thĩinĩ wayo nĩ ya kũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai. O ũguo tu. Nĩ ya gũtwarana na Ngai. Atĩ nĩgetha Ngai eke atĩa? Tondũ Danieli nĩ arĩ na ũũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, ingĩiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai no anguũrĩrie maũndũ mothe mahithe. No anguũrĩrie ũndũ wothe mũhithe. Na akiuga nginya andũ a mĩaki ĩyo ya kũngĩ mahonokio. Haleluya. Ũhonokio nĩ ũcio. Ũcio nĩguo ũhonokio ũrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro waguo. Ũcio nĩguo ũhonokio ũrĩa Ngai witũ arerĩgĩrĩra andũ ake marute wĩra nĩ tondũ waguo. Ũcio nĩguo ũhonokio wa gũtetera nginya andũ arĩa aganu. Ngai tiga kũmanina materirĩte. Ngai ndũkareke moragwo moko-inĩ ma mũthamaki matoimbũrĩte na makoiga Jesũ nĩ mwathani. No tũkinye level-inĩ ĩyo. Ithuĩ thũ citũ tũcihoyagĩra ikue na ithire na iharaganio na njĩra mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Danieli akĩmenya nĩ ngũhunjia thĩinĩ wanyu. Na ngũhunjia thĩinĩ wanyu na njĩra ya kũgerera harĩ Hanania na Mizaeli na Azaria, ndĩmere tũthiĩ mahoya tũthaithe Ngai atũiguĩrĩre tha, nĩgetha kĩhunjio gĩkĩ gĩkinyĩrĩre nginya Ago na Aragũri na Akalidei. No menye nĩ marutĩirwo ũira. Ti maũndũ macio mũthamaki ũratũria tiga ũrimũ mũthamaki Nebukadnezaru, acha ujinga. Macio no maguũrĩirio andũ arĩa a Ngai ciki na ititũranagia na ithuĩ gũkũ thĩ. Ngai ici itũranagia, itũraga kũrĩa matu-inĩ. Tondũ wa ũira ũcio wa Akalidei na Ago na Aragũri, Danieli ndastrainire. Tondũ wa Danieli gũkũrana na kũmenya ihinda ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũhoya na ũrĩa abatiĩ nĩ kũhoya, mũrũ ithe witũ ndastrainire. Bwana asifiwe sana. Ndastrainire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrerirwo nĩ mũhunjia ũngĩ mũthenya wa ira, kanitha thikũ ici irakona ũmaraya. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩritũ mũno. Ndĩra Ngai andeithie ndikagĩe ndũgũ na atumia arĩa atonguĩ, tĩ nĩgetha macapoti kanitha.
atumia magĩo ndũgũ nao nĩ athuri arĩa tongu nĩgetha macapoti kanitha nĩ magĩra nao. Ũndũ ũcio ũrekĩrire ngoro yakwa kĩeha mũno. Kanitha wa Mwathani nĩ mũtheru, ariũ na ithe witũ. Kanitha wa Mwathani ndũrabatara gwakwo na nyama cia mwĩrĩ waku. Kanitha wa Mwathani ndũrabatara gwakwo na mbũgũ kana ndogo na ũragũri. Kanitha wa Mwathani ti wa kũingĩria mwaki wa kũngĩ, ariũ na ithe witũ, tĩ nĩgetha ũgeme kana ũthakare. No we tondũ nĩwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Hanania na Mizaeli na Azaria, ira Ngai agũteithie na kũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Menyererai maathani 10 ma Ngai. Menyererai maathani 10 ma Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyererai maathani 10 ma Ngai. Hallelujah. Na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 19 na tũmĩingĩre ũrikĩire na ũhoreire na wĩtĩkĩre gũthoma hamwe naniĩ. Wakorwo wĩna Biblia rĩ, ĩtĩkĩra gũthoma hamwe naniĩ. No nyende onawe wĩthomere, kana nĩ ya Gĩthũngũ kana nĩ ya Gĩkũyũ, thĩinĩ wa Danieli 2:19. Wĩtĩkĩre tũthome hamwe. Nĩ mwandĩkĩrwo hau thĩ nĩ Sara, ibuku rĩa Danieli 2:15. Andĩka 19 Sara, ti 15, nĩ 19. Kana nĩ harĩa twambĩrĩirie? Okay, nĩ harĩa twambĩrĩirie, but now nĩ 19. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria ũigue. Na gũgĩkinya atĩrĩ, no thome kahora, atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ. Nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio mũhithe ũkĩguũrĩrio Danieli na kĩoneki thaa cia ũtukũ. Nake Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ egũkũguũrĩria maũndũ mothe mahithe. Wamenya wĩ season-inĩ ĩrĩkũ? Ngai witũ egũkũguũrĩria maũndũ mothe marĩa me thiri-inĩ. Wamenya kũhoya na season na mahinda na mathaa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Mwathani arogocwo. Na Danieli aguũrĩrie kiri atĩa? He kiugo ataratiga Ngai wa igũrũ. Ũguo nĩ kũrĩ ngai cia thĩ, nĩ kũrĩ ngai cia kũndũ kũngĩ. Akĩmenya nĩ gwĩkĩra tofauti nĩgetha andũ mamenye Ngai ũrĩa ndĩrakumia nĩ wako. Agĩkumia Ngai wa igũrũ. Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai cia iheo ndacikumirie. Ngai cia mĩaki ya kũngĩ Danieli ndacikumirie. Ngai cia kũheo mathaga ciigemie na igemie mĩciĩ yao na igemie makanitha Danieli ndacikumirie. Akumirie Ngai wa igũrũ. Ona ndakumirie Ngai wako Google.
Gĩthweri na Gĩthũngũ, ndaingĩrire Google Map-inĩ. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa we nĩ Ngai wa kĩroho, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, agĩkumia Ngai wa igũrũ. We season-inĩ ĩrĩ ũrĩrĩ ũrathiĩ gwetha hinya waku kũ? Ruo-inĩ rũrĩa ũragerera thĩinĩ wa ruo rĩ, ũrathiĩ gwetha ũtwarania waku kũ? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrathiĩ gwetha hinya waku kũ? No na ureta unao Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. No na uracaria ihinda na ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩirwo rĩakinya. Nĩ ũretha mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ndakenio nĩguo, atĩ ũhonokio wa Danieli wahanokirie nginya andũ arĩa aganu, akiuga nao matikoragwo, nĩ maheo ihinda merire. Iwe ũhonokio waku ũhonoketie kĩ? Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ. Hallelujah. Uguo kwĩ ngai cia kũndũ kũingĩ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 20. Tũigua agĩkumia Ngai wa igũrũ na wanĩrĩra na mũgambo mũnene, onawe harĩa ũrĩ ũkumia Ngai wa igũrũ. Ona wĩ gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ kĩa mũrimũ, kumia Ngai wa igũrũ. Ona wĩ thĩna-inĩ ũcio wĩ naguo, kumia Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona wĩ harĩa ũrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hatĩka-inĩ ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo, kumia Ngai wa igũrũ. Tiga kumia ngai cia mĩaki ya kũngĩ. Tiga kumia ngai cia mĩaki ya kũngĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Tareke tuthome raini ya 20. Akiuga atĩrĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene. Ugai amen nene. Semeni amen. Akumia Ngai oiga atĩa? Akumia Ngai amwĩra atĩa Ngai ũyũ wa igũrũ, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Akiuga atĩrĩ, ugai amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Hallelujah. Ũhoti nĩ wa Ngai, ũũgĩ nĩ wa Ngai, nĩ cia Ngai witũ. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe mwene ũhoti, Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩwe mwene ũũgĩ, Ngai ũrĩa tũrathoma ũhoro wake nĩwe mwene ũũgĩ na nĩwe mwene ũmenyo. Ũyũ nĩ Ngai. Danieli agĩkumia Ngai wa igũrũ, na agĩkumia Ngai wa igũrũ akiuga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 20, rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Nĩ kiugo kĩna Ngai. Kiugo kĩu kĩrogĩa meciria-inĩ maku
kiugo kiu kirogea ngoro-inĩ yaku, kiugo kiu kirogea mwĩrĩ-inĩ ũcio waku, no tige wara no hinga. Bwana asifiwe sana. Nini njĩraga andũ, niĩ ndiatũrire kanitha wa AIPCA, na nĩ njĩraga andũ nĩ thengio, nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio, tondũ ndingĩgayania andũ a Ngai. Danieli amatukanirie othe, ago, aragũri na Akalidei, agĩthiĩ gũthaithana nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩrĩa kĩarekereirio nĩ mũthamaki Nebukadnezaru kĩa andũ arĩa ogĩ. Ithuĩ tũtingĩtukanio mũthĩ, twĩkagĩra baria o harĩa haitũ tũrenda. Ta njĩra kana nĩ kũrĩ kanitha ũrĩa waigua ũkĩhoera kanitha ũrĩa ũngĩ? We Sunday ndathire handũ na tũgĩtũngana na mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Warea Mũkũrinũ. Itanathiĩ kamwethia-inĩ he handũ ndambire kũguthũka, na tondũ ndeciragia hihi ndiramenyeka, ndathiĩte harĩ mwanake mũrata wakwa mũno mũno, ndendaga kũmũnyitĩrĩra na gwĩkĩra ngoro ĩyo hinya. Na kũrĩa ndathwo nĩ Ngai thiĩ nĩ thiaga. Ũndũ ũrĩa wangegirie nĩ atĩ ndũngĩhitha. Ndeciragia ndĩ kũndũ itoĩkaine, ndeciragia ndĩ kũndũ itaramenyekana, tondũ ti gwa kanitha itũ. Na ngĩkora acio ti andũ a kũrũa, aca, ndagerirwo ngĩti-inĩ, ndonekeire kũraihu, ngĩheithio gĩtĩo mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Warea Mũkũrinũ. Nĩ mũrata wakwa mũno na mũtumia wake, na Ngai amũrathime. No harĩ ũndũ ũmwe wangegirie. Ciana cia itũũra rĩu kũndũ gũgwĩtwo Bahati, ciana cio imũrũrũkire, na niĩ nĩ ndĩũria Ngai nĩ atiendaga na niĩ na ciana. O mũndũ agĩraga nyina, na mabiũ biũ, na nĩ twana matũigana ũguo twa mĩaka 3, mĩaka 5, 7, magira kujeni muone John Gĩthire. Kĩrĩgũ kinyona gaka magekwo njĩtwo John Gĩthire, kujeni muone John Gĩthire. Mam, ndiye huyu John Gĩthire? Mwathani arogocwo. Tuikai marũa mega megũthomeka. Itũũra rĩa Bahati twana tũgĩtunga rwĩmbo, John Gĩthire arĩ kuo huku, John Gĩthire ako huku, John ngĩũria Ngai rĩu nĩ atĩa Mwathani, ndũhe kũnyiha mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩa? Ngĩra Ngai ndakanareke ndukanie mĩtambo ĩno ya Theophilus TV, ndakanareke ndukanie wĩra ũyũ, tondũ ũraheithio gĩtĩo, kaheithio gĩtĩo nginya gwĩ ciana. Na ruo rũrĩa rwarĩ na Danieli, ndendaga kũigua thakame nĩ ĩgũitĩkanga, ndendaga kũigua thakame nĩ ĩgũitĩkanga. No nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ kũragana, nĩ kũrĩ andũ ariũ ao maceraga na andũ arĩa moraganaga, na makonekana makehitha. Haiya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarekei ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ gwĩka ũru, na no kũrĩ andũ matanogaga nĩ gwĩka wega. We ndiũĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Mimi sijui kwa saidi gani. Danieli ndanogire nĩ gũthaithana, Danieli ndanogire nĩ gũkumia Ngai wa igũrũ.
na akĩmwĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩkumagio tene na tene. We Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ndiũĩ onogaga nĩ gwĩka atĩa. Nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ gwĩka ũru, kũrĩ andũ matanogaga nĩ njuku na gũcambia, kũrĩ andũ matanogaga o ũguo, noguo kũrĩ andũ matanogaga nĩ gũthaitha Ngai wa igũrũ, o ũguo nĩ kũrĩ andũ matanogaga nĩ kwambararia Ngai ũrĩa mwene ũgĩ na ũhoti. Rĩu maũndũ nĩ merĩ marĩa marĩ ho, nĩwe ũgũcagũra. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Danieli akĩmenya nĩ gũthaitha Ngai wa igũrũ, Danieli akĩmenya nĩ kwambararia Ngai wa igũrũ, tondũ ũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ngai nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, tondũ ũgĩ na ũhoti nĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe tũgũtũra tũtũgĩrĩtie, tondũ ũgĩ na ũhoti nĩ waku. Ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ tha-inĩ ici cia Ngai, tũtigũkorwo tũrĩ mbara-inĩ, tũtigũkorwo tũrĩ ũgoi-inĩ kana ũragũri-inĩ, tũtigũkorwo tũrĩ ũhoro-inĩ wa gwakia mĩaki ya kũngĩ nĩgetha tũheo mathaga na tũgemerio manyũmba maitũ, na tũgemerio makanitha maitũ, na tũgemerio biacara citũ. Aca, ithuĩ tũgũthaitha Ngai wa igũrũ, ũrĩa mwene ũhoti na mwene ũgĩ. O nawe thaitha Ngai wa igũrũ, mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ. Haleluya. No kumie rĩtwa rĩrĩ rĩa Ngai ũyũ, uge rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũra rĩkumagio tene na tene. Haleluya. Tondũ ũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mahinda na imera, nĩcio seasons, rũciũ rũcinĩ, nĩgetha tũmenye mahinda maku nĩ marĩkũ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ tũkũmenya mahinda marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthaitha Ngai, tũkĩhoya Ngai, tũkĩrĩa na tũkĩnyua. Ariũ na aarĩ witũ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũkũruta ũhoro ũyũ tiga gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mũkĩreherwo nĩ ndungata ĩno ya baba witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na ndigatiga kuga nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ mũrũgamĩte na niĩ, ndingĩriganĩrwo nĩ hau. Ngai amũrathime mũno na kũrũgama na niĩ. Ngai agũtoranĩrie kũnyenda ũguo bure kanyenda tu ũguo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtikwehera rĩrĩ hagũtũra tũkumagia rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkumagia rĩtwa rĩrĩ. Ithuĩ tũtigũkorwo mwena wa mbara, tũgũkorwo mwena-inĩ wa gũkorwo tũkumagia Ngai wa igũrũ. Tũtigũkorwo mwena-inĩ wa kũgayania kanitha na gwatũrania andũ a Ngai. Ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ mwena wa gũcokanĩrĩria nginyago na aragũri na akarithei. Haleluya. Kei tũhoe. Tondũ tha nĩ ciaku no tugine waku, nĩ thengio nĩ gũtwĩtĩkĩria we Ngai wa igũrũ, na tuiga rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũra rĩkumagio tene na tene, tondũ ũgĩ na ũhoti nĩ ciake. Ũgĩ na ũhoti nĩ ciaku Ngai, ũmenyo na ũtaũku nĩ waku Ngai, kwĩhokeka nĩ gwaku Ngai, twĩ moko-inĩ maku. Ithuĩ nĩwe tũgũtũra tũkumagia, na nĩwe tũgũtũra tũhoyaga. Ngai kĩgongona kĩama na mathaithana maitũ, nĩ ndĩretĩkia nĩ mekũhonokia nginya kĩrĩa kĩũrĩte. Ndĩretĩkia nĩ mekũhonokia nginya arĩa me mĩaki-inĩ ya kũngĩ, nĩ gĩkũhonokia ago na akaridei, nĩ gĩkũhonokia nginya na andũ arĩa matakwĩhokete. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũiguĩrĩre tha Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku, na ũyũ nĩ ũhoti waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra
na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, ndagũtũgĩria na ndoiga nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'uri na Waithĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ niĩ ndĩkuo thĩinĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV, mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV, na inyuothe mũrĩ andũ a magegania na mũrĩ arata Ngai. We wĩ mũrata wa Ngai, we wĩ mũrata wa Ngai. Na ndĩmũririkanie mahoya maitũ ma monthly prayers mweri 5 mweri wa 9 na ngumbũrĩre thiringũĩre. Kwĩ hĩndĩ tũrakoretwo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mahanda, rĩu tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩkĩrĩria na anointing service. Ũtungata ũcio ũkorwo wĩ mwega mũno na ithuothe tũgakorwo kuo na mũgakinya tene. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩ kũrĩa njatha-inĩ nĩkuo tũgakorwo tũgĩtũngana monthly prayers na ona ĩrĩ anointing service. Ũngĩkorwo na mũndũ waku mũrwaru, ũngĩkorwo na mũndũ mũrwaru, ndũkamũige mũciĩ, ũkatũthaithe Ngai wa igũrũ. Ti ndĩmũhoere ahone, nĩ tũthaithe Ngai wa igũrũ. Na twathaitha Ngai twĩ hamwe na twĩ ngwatanĩro, nĩ muonete Ngai nĩ aratũigua. Ti Ngai nĩ aranjigua, Ngai nĩ aratũigua. Twathaitha Ngai wa igũrũ twĩ ngwatanĩro, andũ nĩ marohorwo, andũ nĩ marahona na andũ makaruta ũira. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ nĩkuo tũgatũngana mũthenya wa Friday ya mweri 5 nĩ anointing service. No ona wakorwo wĩna mũrwaru, tondũ thimũ cia arwaru nĩ nyingĩ mũno, ũka nake mũthenya ũcio, tondũ maguta ona mũno magĩtuangaga macoki mothe ma ndaimono. Na tũthaithe Ngai wa igũrũ, ũke tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, na hau unyite mũno, twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ Ngai nĩ ahonanagia, twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ Ngai nĩ ohoranaga. Na ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia kũngĩ, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you.